kuhana atia andu maruga ora-ini marugamire kirima thirikari ino twi cent ya kura ine wa kirima na yudi thini wa na ni kurwa aliyo kuringana na abe wati uria twina na especially thini wa menakio andu menakio nginya thirikari mangienda kwaria mano ateithĩkie ari uria mun kana wa wa tamai na mithioro no agiteithia nginya ithuĩ thirikari ni sweet talk mara Saudi ono wa ya no maso uria twa madu no gutigia addict oyo magi mahak kuthire murangato ko no ni kuona maronire tao nyita marona magereka avenue kauma tutumite na paritwo mundu kite nyathi muigura gutire ite thiini wa ni to kuona wa ne akao wega Mr.
marauga kindu matu ni andu maga maragwada yaki ali tu kindu ana yona ihoya ai kigi kwato ni kindu kuhota na tio makorwo na kama mai no runinga nyuma no gata okoro iwa ta mo kan na edi do ile a so na la nyuare ma Charles weko ni roga akure teoria kiu gia abe kuru ele sio mora no ya sio na ni tava me yedi
ithuĩ nĩ hihi nĩ kũ ya ũru korwo kabira wa gũkorwo hau na patire ya na magavana kumwe sia na iraga thio nĩ ũndũ wa yakwa ria na nyine sorry ya MCA anyi
njoke thiĩ andũ nĩkĩ kĩa Ngai atũte na so rĩrĩ rehe koro ona pesa na mheshimiwa, miaka ĩyo kĩrĩa kĩngĩtũma thiĩ ti maũndũ ĩrĩa makoragwo mĩaka ya gwĩta kĩrathi gĩthiĩ huho ya mathe kuo wika nĩ andũ acio tũu tũnini nĩ korwo tũgĩthiĩ kĩna kĩu andũra tũndũ tũu nĩ ũndũ na niĩ na kũhe ya rũgo gwĩ kũmũ mũno ahota marigũ mũrĩmi na akarĩhagwo koretwo na project ya cio kana ya project ĩyo kũrĩa mũgathe cio kinĩ rĩu atĩrĩrĩ atĩ
nduko ka ona nigetha gutuike reto ya tuhe ai hanyuke ai macio tondu ni kabiti no ona andu aria itahotete kuingiriria ma ai macio riu ni iyo engi hote kuingiriria ko mai macio ko no nie na njira ciakwa taka undu gwenda imiza tigane ni maingi muno agona tori ni mwagi na tuhe na sereta kule State House ni wale na Tony watukora MC na MC State House ndio maendeleo ni atiriri wajiko hatie na ngari kwina ambere kana okay kite ku lounge kana mai ma iteithika iri amo itenado iguo marenda kuriganirwo ni kawe mwega muno na undu thie athi thire ndwa Murang'a dia he mundu orona omwe waumire kuu na ka project orona kamwe no yatumanagira aria matathi tondu nyendaga andu gutire mundu athire ni matua na mundu mugima ndathagwo ni kwihoywo ehoyagwo tondu nio matuire matua mao na nio moya andu aria takwase especially Murang'a na ndina interest muno Murang'a tondu mucie ni ndaigurite maundu ma cenjia kuma icera riu twara tugi yuga ni atiri gwathietwo state ithuĩ na tongoria wa DCP na do MCA aria mabs
mathire nĩ mathire tondũ thĩinĩ wacio 12 nĩ kũrĩ ma abstainire thĩinĩ no magaya mwena magi njĩra ĩyo tondũ mũndũ nĩ arĩ woneri wake woni wake wa maũndũ mũndũ ũngĩ hihi nĩ oragia atĩrĩrĩ ng'ania nĩkĩ gĩatũma thiĩ ng'ania nĩkĩ enemy ũguo mathiĩ no nginya mũmarutĩre merĩ atĩrĩrĩ kanini tuona ngiri magana kagĩrwo kĩondo-inĩ thiĩ njĩke ũndũ ithu ũhoro waku gwĩka nawe wanengerwo ngiri yaku ĩmwe okorwo nĩ wathiĩte ũgwĩka ũrĩa andũ akwanyu marenda koguo kũrutĩra andũ wĩra nĩ mũndũ individual. Thank you. Okay. Maina. Thank you. Thank you. Yo mũno ndagũcoka mũrĩa ndirĩ ndariganĩrwo nĩ ũrĩa mwanjĩkire na nĩ nyendaga kũmũrehere makĩria yo gwĩka mathabu maitũ we arĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa maũthĩ iganania andũ othe wa othe tongoria othe kũrũgama na ithuĩ nĩgetha kĩrĩa tuona tũgakorwo tũgĩruta wĩra twĩ hamwe na tũkorwo tũgĩteithĩka na kĩo kĩrĩma kwaria ũru kana andũ arĩa maroka kwambĩrĩria siasa in fact kwoguo twethe kura nĩ hinda nĩ ngacokia ngatho kĩria mũno twarie tondũ nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa Maragwa rĩ nĩ atĩa ndĩraigua ingĩhota weteretanga kaunti ya Itaanga niho gũtirihĩrwo na maina mere maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ akumora kũrĩa na Iroro Kameme TV wako ukilie kwa